kuri ngina inspectors aria mathiaga thukuru zone officers no arora record cia mwana agiaga ii ni mwagirirwo guikaraga thĩ mũkoria atiriri mwana ũyũ thĩna wake nĩ ũrĩkũ rĩrĩa ũratũma mwana wĩ hendi akarehe school fees rĩ na agiaga ii rĩ wĩciragia atĩa ũrĩwetwo na mũciari mũikare thĩ mũrani atiriri mwana ũyũ rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo agĩperform ona mũikare thĩ na mwana mũrie nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo tondũ wĩra wanyu to gũka gũbundithia ta robot mĩaka ĩna ĩgathira ũrĩhagwo mwana akagĩa ii akainũka tondũ tu waku. That's number one aspect of it. Number two rĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ ona mũmbunge rĩ tondũ nĩwe wakaga day school nyingĩ iria irutaga grade ici rĩ kana ticio ciakagwo na CDF icio mũmbunge ũyũ wathiĩ wa gwakĩra irathi rĩ woka na nĩ atuĩkire stakeholder nĩ aroraga irathi nĩ gũkerwo ĩhĩ mũnene kĩoro gĩkĩ twakĩre ĩhĩ mũnene nĩ tũgũbatara irathi igĩrĩ mũnene ona ũngĩ mabati maya no ũrute ũtũcenjerie nĩ oragia ciana ici njakagĩra thukuru iperformaga atĩa. But then that's a very major question. Tũcagũraga ũ ta mbunge twĩ ta andũ twambĩrĩrie hau arĩa mathurana nĩguo rĩu ndĩrenda twambĩrĩrie hau tũrie atĩrĩrĩ andũ nĩ mamenyaga wĩra ngina wa mũndũ ta mũmbunge nĩ kuga atĩa no mũcagũrire atuĩka mũmbunge ayo mbeca cia NGCDF oke gũkũria day school icio ciana hau hanyu no ũcio mũgũcagũrĩte nĩ arĩa meganaga atĩ ona nĩ ndarĩ na ndi na ũmũthĩ ndĩ mũmbunge na ndĩna ready sir right tuge hena jukumu nene mũno ya aciari no wagĩrĩirwo wĩta mũciari kũria atĩrĩrĩ mwana wagĩa iri angĩkorwo ima biũ ũrabatara kwandĩka rĩtwa rĩ ona agĩthoma gĩake na ti kwaria ũru ndũ mahiga nĩ matatũ ndũ hena mwana hena mũciari na still hena mwarimũ ũyũ no ngĩrora tondũ nyamũ ĩno makĩmani ma na tũkũndaga gũikia kuga atĩrĩrĩ nĩguo andũ magĩkũgĩra president rĩ na tukageria kũmũria atĩ we nawe nĩ atĩ ũreka tarĩu ngĩrora nyamũ tondũ nĩ ta organogram ya rĩrĩ ya TSC. Yes, if you look at organogram ĩno nĩ what is organogram Teacher Service Commission rĩ ũngĩrora harĩa igũrũ rĩ yes ĩna commission yes itihana macharia macharia atũraga yes hena ũngĩ wĩho ndiramenya ũrĩa areka waikũrũka oro hanini hena commission secretary waikũrũka hanini mũndũ witũ kwĩna ma director matarahe kohoro director internal audit deputy commissioner yes kwĩna deputy commissioner secretary kwĩna deputy secretary kwĩna director legal tiga ũguo region ciothe nĩ andũ metagwo regional commissioners aya yes administration nĩ kũrĩ regional commissioner agĩthomo then twĩna ngĩ counties director agĩthomo twĩna sub county waikũrũka nginya kũrĩa twĩna wodi rĩu nĩguo ngũria atĩrĩ tondũ andũ nĩ marorania gũkũ andũ magathurana atĩa rĩ acio nĩ andũ arĩa mathuranaga andũ magathurana nĩo mathuranaga 10,000 cia irĩ ona toguo arĩa matanahĩtũka moka 1,000 moka 96,000 rĩu reke ngũhe ndaci nationally moka 600,000 arĩa matana qualify na no woya iria 48 yes no coke uci multiply miaka 10 woe population hiyo yes ucoke u expect andũ acio magathura kĩndũ kĩrĩa mahana tao ndĩraga mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ na no tũkwaragia ndeto icio nayo tũkoka atĩrĩrĩ social media itũ rĩ ĩhũrĩtwo nĩ andũ matarĩ ngina na ũmũndũ atĩ ngina tũgĩthikananie ngũka kwĩonania niĩ njũkire ngina na andũ akwa mahũre mbica no ngĩkatwo rĩu ngina hanire tarĩ niĩ nyuma mũnene kũrĩ mathiko. You get it? Ngari ĩrĩa ngumaga tũmaũndũ ta tũu rĩu hau ngĩndĩrwo nĩ athiĩte mbĩrĩra-inĩ ceceni hakuhĩ nawe.